Kuma mweri wa gatatũ rĩrĩa mũndũ wa mbere bũrũri-inĩ onekanire na virus ya mũrimũ wa COVID-19, mĩtũrĩre ya andũ aingĩ nĩ yacenjirie na moritũ makĩingĩha. Amwe ya arĩa mahutirio nĩ moritũ maya arĩ arutani a thukuru cia andũ kĩũmbe na arutani arĩa mandĩkĩtwo nĩ bodi cia thukuru kuona mĩcara yao nĩ yarũgamirio. Koguo no tũũrie thirikari o ũrĩa ĩraririkana arimũ a public, tondũ gũtirĩ mwana wa private na wa public matuĩke a kũririkana arimũ a private, tondũ ona ithuĩ nĩ tũplayaga big role in kũrĩ ciana cia bũrũri ũyũ. Maugĩte rĩu kĩrĩa matigĩirwo nĩ gwetha ciĩbarũa kũrĩ arimũ matũngagio kĩnyũrũri, kuona ona kũrĩha nyũmba nĩ kũrarema na ona kwaga irio cia kũrĩa, mũingĩ ũkĩũrio rĩu kũmahĩmbĩria. Niĩ ta hakwa hena nditi mũno, tondũ nĩũrakora rĩngĩ ona wathi kũrĩmia kwa mũndũ nĩ ũkora nĩ ũratũngwo nĩ kĩnyũrũri. Ta rĩu niĩ harĩ handũ ũraroka kũrĩmia ũgakora mũndũ ũkwandĩkĩte ona ndathomete, ona ũkaigua akiuga atĩ gĩthomo gĩkĩ gĩtuĩkĩte nĩ gĩa bure. Koguo nĩ tũratũngana na kĩnyũrũri kĩingĩ mũno na kũu mĩciĩ-inĩ ta rĩrĩa tũcokete mĩciĩ-inĩ. Gĩtũmi gĩkĩ gĩgĩcũngĩrĩria mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩa kũhũrana na ndutu bũrũri-inĩ kĩa Handi Kenya Ndagĩtarĩ Stanley Kamau gũtuga arutani aya na kũrĩa morĩtie kwĩyaragia rĩrĩa mũndũ aragerera moritũ. Nĩ wega arimũ acio me mĩciĩ kuma March, onokorwo marĩheagwo tu irio cia kũrĩa na arĩa marĩha rent na matirĩhaga mbeca nyingĩ makarĩhũrwo, onokorwo nĩ gũtinio magatinio mĩcara yao thutha thukuru ciahingũrwo kaba meka ũguo, no matige kũrekererio tondũ arimũ nĩ family na family ndĩrekagĩrĩrio. No amatarĩte bata wa kũnyitana na kwambĩrĩria gĩkundi gĩa gwĩkũria hamwe, akiuga nĩ njĩra ĩmwe ya kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.